Kĩgĩna gĩtanyiheire ciringi mirioni 1.6 nĩkĩo kĩgaĩirwo arutwo a thekondarĩ na yunivasĩtĩ kuma wodi-inĩ ya Olkeri, Kajiado ya rũgongo. Aciari mwena ũyũ magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo marĩ nayo mĩethere-inĩ ya bithi kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndaigua gĩkeno kĩnene tondũ ndĩna ciana cia ndigwa, ciana ta 6. Rĩu nĩ ndakena tondũ niĩ ndoerwo twĩrĩ, nĩ ndoerwo ciana 2. Ana ndaigua ndakena mũno tondũ tũretereire rĩngĩ ciana ikĩhingũra cukuru nĩ megũcoka na kĩrĩa na ceki, na tugo kũrahanĩkire, no ũmũthĩ nĩ twakena tondũ ciana nĩ irenga, amwe nĩ maraingatĩtwo cukuru, no ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ twarĩkia kuona basarĩ. Ciana citũ imwe irarĩ mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ iraingatĩtwo nĩ ũndũ wa school fees, no mũthenya ũrĩa tũratuĩkire gũpokea message ciana nĩciona basarĩ, nĩ tũrahotire kũhanyũka cukuru na message icio. Tũrathi turonia ma class teachers maratwĩtĩkĩria ciana citũ ciatuĩka cia gũcoka cukuru. Stephen Gatho, MCA wa wodi ĩno, akĩũria kĩgĩna gĩkĩ kũimbaimbio na kũrekagĩrĩrio tene nĩguo kũguna namba nene ya arutwo. National Treasury ĩrore mũno ũhoro wa mbeca cia education iria ciĩ thĩinĩ wa recurrent ciũkage on time, ciana itanacoka thukuru nĩgetha tũkamahe ceki ici magathiĩ nacio thukuru nĩgetha ciana ihote gũthoma. Tũkũria thirikari ya kaunti o ta ũrĩa twereire wananchi a Kajiado atĩ o wodi kũngĩhoteka ona tũheo makĩria ma 3 million, at least 3.5 to 5 million. Mũrigo ũyũ wa aciari wa gũthomithia ciana nĩ ũkũhũthahũtha. Oho nĩ gũturanĩra kĩgĩna kĩa basarĩ, akoria thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagacĩrithio hatarĩ na mageca. Mbeca icio ciothe hamwe na iria twĩtaga capitation cingĩnyitithanio cia mbeca ciĩkĩrwo analysis ya kũigana, tũrore nĩ ciana cigana twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya iria irabatara gũthomithio na iria irabatara ũteithio wa bursaries na scholarships. Na mbeca icio cingĩnyitithanio ciothe ciĩkĩrwo mathabu wega, twĩna proper analysis na statistics, ongorwo mbeca icio no cigane cingĩnyitithanio, mwana aingĩra form 1 nginya form 4 agathoma hatarĩ kũrĩha kĩndũ. Na to some extent even the university tũngĩrora ũhoro wa HELB na tũrore mbeca iria ingĩ cia scholarship na cia bursaries, ongorwo ciana citũ nĩikũhota gũthoma hatarĩ na thĩna, then so be it. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia, Olkeri, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.